Irathi itarĩ ndĩku, wagi wa arutani, rĩmwe matharĩkĩra kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka na wagi wa mbeca cia mĩtaratara ĩtiganĩte no mamwe ma mathĩna marĩa thukuru cia matũra irang'ethanĩra namo, kũgarũra arutwo arĩa magĩire marks 200 gũcoka na thĩ na kũmaharĩria ũndũ megwĩtĩkĩrĩka yunivasĩtĩ. Tondũ rĩrĩa maragayana history na geography, geography ĩ kĩrathi history mathomagĩra harĩa mũtĩ-inĩ harĩa for about mĩeri 6 nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩrathi nderĩirwo nĩ CDF. Ona rambu tũtirarĩ, ona irathi tũtiarĩ, makomaga kĩrathi kĩmwe kĩrĩa gĩakĩtwo na ithuĩ tũgathomera kĩrĩa kĩngĩ na arimũ magaikara kĩrathi kĩu kĩngĩ. Nĩma ona laboratory tũtirarĩ. Thukuru-inĩ wa Mũtheru Maria Veronica gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru taũni ya irathĩro, aciari magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra rungu rwa rwĩmbo na ndũhio nĩ rũgano rwa kwĩhotha kwa arutwo, arutani, aciari na atongoria. Thukuru ũyũ ũrakwo na mbeca cia kĩgĩna gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge na ĩrakwo kĩndũ kĩmwe kĩmwe nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Gũtirĩ na arutani a kũigana na rĩmwe irathi nĩ kwa arutwo marakomaga na gũkorwo ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Naikuru, arutwo maroiga atĩ maraikaraga na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Loo zilikuwa mbali huko, hazikuwa around here, so you had to walk hata kama ni usiku, na kulikuwa na cases za kukuwa na snakes. Then tulikuwa peke yetu, hakuna mtu ku look up to, ni wewe tu na ni wewe peke yako, hakuna mtu mwenye atakwambia venye high school life iko. Ni spirit tu, tulikuwa na encourage tutapata hii na hii na tuna pray sana, and plus walimu by then walikuwa wachache, lakini sasa tunaona, lakini tulikuwa tunafunzwa na walimu experienced and all that. Sasa ndio maana tume finally tume perform hivi. Arutwo 60 arĩa maingĩrire ihingo cia thukuru ĩyo ciahingũrwo othe nĩ mararĩkirie na angĩ 16 arĩa maraingĩrire gatagatĩ. Na thengia mathĩna marĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩgerera, ũhotete gũtwara arutwo 40 yunivasĩtĩ, erĩ makĩũmbũka na A minus. Cukuru ĩno nĩ ng'eni na nĩ hĩndĩ ciana cieka form 4 rita rĩa mbere na gũtwarĩtwo ciana 38 university. Ĩyo nĩ start njega na nĩ kuonania gũkũ gwitũ nĩ gũgũthiĩ na mbere, ciana nĩ igũthoma na cukuru ĩno nginya nĩ kũmenyeka even the national level. Tũratirĩ wĩra tũrĩ tũraruta na tũtirĩ tũranyua cai ona tuma mũgũnda, mwanake ũyũ nĩ jirani twaire tũkiuga mbu gwakĩa. Mathĩna ma thukuru ũrĩa ũrarutire mũrutwo ũrĩa ũrongereire marks iria nyingĩ kuma eke kĩgeranio gĩa KCPE wa Nyakiambi marahithwo nĩ cama wa mũgambo wa ndarama mũrũri-inĩ wa gũkũngũĩra moimĩrĩra ma mwaka ũyũ. No mũrutwo ũyũ na angĩ 9 arĩa megũthiĩ yunivasĩtĩ kuma thukuru-inĩ ũyũ manoreire wathi wao wa kũng'ethanĩra na kĩgeranio gĩa KCSE rungu rwa mũtĩ ũyũ nĩ cukuru kwaga irathi cia kũigana. Nĩ gacukuru kanini ndũ nĩwona kinya irathi gatirarĩ, ona angĩ maraugaga Nyakiambi ti cukuru, ndingĩtwara mwana wakwa cukuru Nyakiambi. Staff room itũ nĩ karumu kau wona harĩa, nĩko kena obici, nĩko kena kwa secretary, harĩa maratathi ma magerio marutagĩrwo, harĩa arimũ maikaraga. In fact ta hĩndĩ ya cai arimũ manyuaga cai marũngiĩ. Arutwo aya maroiga atĩ mathĩna ma cukuru ciao nĩ maingĩ ũndũ atĩ he arĩa matarĩ mona rabu na indo iria marahũthagĩra igeranio-inĩ cia science macionaga rita rĩa mbere mũthenya wa kĩgeranio, na maroiga atĩ mehokire gĩthomo kĩa mabuku kĩrĩa mathomete kũhĩtũka, na amwe maroiga atĩ ona matingĩahutire kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ nĩ kũrigwo kĩarĩ kĩ na gĩtukanagio atĩa. Mathĩna maya ma aruti a cukuru moimaga arutwo thutha nginyagia mũciĩ-inĩ. Amwe marĩkia cukuru nĩ tha cia arutani na andũ a wendi mwega, na maitho-inĩ mao maroiga atĩ maraita maithori ma ruo rwa kũmenwo nĩ andũ mehokete na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ noyo ĩrarĩ njĩra ya mũmwe ya kwĩhatũra njera-inĩ ĩno. At times mtu ana feel, mamangu hata ana kazi yangu, unaona, but yeye amekuwa hapo. Amesimama na mimi since I was a kid. Naomba tu abarikiwe na Mungu na aishi miaka mingi, hata nikiprosper yeye ndo atakuwa first priority, na aishi miaka mingi, aishi kuniona kwa sababu niye ndo amenifikisha this far. Yes. Lea Wambui. Na tondu cukuru ĩno ĩ thĩiniĩ mũno na ti ya kwendeka, na tondu ũrĩa Ngai amĩambararia na igũrũ rĩ, ngwĩciria ona ciana icio ingĩ nĩ cikwĩrutanĩria nĩ tondũ ũyũ nĩ atuĩka kĩonereria kĩega. Ĩno Nĩ barabara ĩrĩa ĩtwaraga arutwo thukuru-inĩ wa Nyakĩambi, ũrĩa kwa ihinda iraya ũkoragwo ũkĩnanio Kanduma, na thukuru nyingĩ iria ithinĩkĩirwo matũra-inĩ ikoragwo na marĩtwa ta macio ma kĩnyũrũri, Kanduma, Kajinga, no moimĩrĩra marĩa ciandĩkithĩtie nĩ kĩonereria atĩ thukuru ti mĩako no nĩ kĩrĩa arutwo mangĩruta kuo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nyakĩambi mwena wa Warubaga kauntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.